Ngai nĩ theru tũkũrũgama mwĩrĩ ũgĩtonya nĩgetha tũine rwĩmbo rũu kahoro ũguo tũkĩgocaga Jehova nacio njamba iria cia rĩu itiarĩ nĩgetha matũrehere mwĩrĩ. Gĩkaĩ wĩna andũ aiganu kana moke andũ angĩ? Mũroki mbuku ya Ngai nĩ theru ĩndeithagia gũthiĩ maũndũ-inĩ maya mothe. No tũteithio nĩ mbuku ya Ngai, kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo maũndũ mothe. Na ithuĩ tũrũgamei, na inyuĩ andũ a mũrehe mũrehe tũine ũguo kahora ũguo. Kevin, the minister. Nakalia Mike. Haya, sawa, no tuikare thĩ rĩu. Kahinda-inĩ gaka nĩngwenda gwĩta mũndũ no mwaka njethe handũ hega itekũhinga andũ acio. Mr. Paul Derry nĩwe chairman wa itũra rĩrĩ nĩgetha atũnyitie ũgeni. Tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka. Ngai nĩ mwega, Ngai tũtirĩ ihooru inene. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Noguo nĩguo gũtariĩ na nĩguo kũhana, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ niĩ ndĩtwo Paul Derry, chairman wa itũra rĩrĩ. Nderwo njoe kamweke gaka ndĩmũnyitie ũgeni handũ ha bamĩrĩ ya ithe wa Muthoni na on behalf ya bamĩrĩ ya Gĩthuku wa Gacathi. Njuge gũkũ nĩkuo tũgũkaga ũmũthĩ na nĩguo tumagarie mwana ũmwe wa mũciĩ ũyũ ũrĩa wĩtĩtwo na gĩkuũ gĩa kĩriga, no ti gĩa kĩriga nĩ tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na maũndũ mothe no megũkinyanĩra. Koguo ithuĩ tũkĩte tũigue tũrĩ amũkĩre thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Karebu Kagumo-inĩ, na Karebu thĩinĩ wa sub location ya Karebu thĩinĩ wa location ya Kĩamwangi. Mũrĩmo ũrĩa wĩtagwo Icaweri na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Ng'enda. Koguo ngĩcukĩra mwena ũrĩa ũguo ũrenda gũka Karebu Kagumo-inĩ, gũkũ nĩguo Kagumo-inĩ. Rekei mahinda marĩa tũgũkorwo twĩ gũkũ, rĩrĩ nĩ itũra rĩa thayũ. Ona maũndũ maya mũtikae gwĩtigĩra matiumĩte gũkũ, nĩ kũrehererio tũrehererio ithuĩ tondũ mahanĩkire na gũkũ Kĩmũnyu, na tũkareherwo kwĩ mwana twendete, mwana mwega, mũirĩtu ona itũra rĩrĩ ũtangĩruta ũira rĩa ũru wa mũirĩtu ũcio. Mũndũ wĩ kĩo ona kũnyitanĩra na andũ itũra-inĩ
ati we athie tuli andu mathia kwiywa wira we athiaga erutire na ngoro yake yothe ona no athia atinde muci ucio agitungata no ndukamwona te guku mufutiti ni arugamite koguo ithui ni turirwo ni mundu mwega mwana mwega na no ke turaigua turi ahutie thiini wa itura riri ni njui Ngai ni egwika undu no ndona ndurabatara ati guthii gutinda ugicario kunene Ngai ni ekuonania na Ngai ekwanika andu acio marithia makiaragia na barabara makiuga ni ithui twekire ũũ ni tondu muthoni athia na njira ya mahoya no agithia kahoya gikuo koguo athia kuhoya arathimwo na hoye family yao na akorwo aikarite na thayu no acio mekire ũguo Ngai aguthii na mbere akimandikaga koguo ithui ni tuĩ ati turi ahutie thiini wa itura riri turari ni itura riega ni itura ria thayu ona mungirora unyitanĩri uria wikuo ni itura riko rinyitanĩire wega tutitaraga ati horo wa kanitha ria kuhana maundu ta maya tunyitanagira kanitha ciothe twakorwo tukiaria rwario rumwe undu ucio ungi toni njui ndigucoka ha ringi our area sub chief ni ekundumite na chief we mwenyewe ni ekundumite ni tondu umuthi maundu ni maingihire muno sub chief the wa mau koni ha kianda kana Samuel munene aria mamuyi uguo koni ha kianda na omena brother in law wititwo murimo uria koguo no muone andu amwe itura riri matari kuo mathiite kunyitanira na andu acio murimo uria no akinjira ta muthuri wa itura na chairman wa itura neane ndumiriri ciake cia kuge hamwe na ithui tiguka tanoka no ni maundu maria mekuo tonake no guthia kwaria kuria uthoni-ini ucio wao akinjira andu magie na thayu na ona thirikari nayo no ikuruta wira ya kuona kugiko kiu kirekekeirwo kuri undu urenda guumbuke no ko kwi maundu matura meka gwokuo no kura twika ihinda riri ni uhoro ucio kumbuka na njira ya muthoni na ni tui aja no ikuoneka koguo aja twiyumiririe na thirikari no ikunyitanira na andu a family na ni hihi angikoe handu thirikari ingida guteithia iteithie ni acokire akinjira ihinda riri ni mwitorete ihinda ria mikorobia anjira mikorobia ni yagwo muno no ihinda riri ni arehoya ati mikorobia andu acio na nja moka gututwira mikorobia guku mikorobia tuo ni anake aitwa guku na niguo mundu ungi agiuka ni arimenyekaga ucio ndanoka na njira ya agirire wako ni ngari iria ikuaga itikae gukuo tuku igakuwa muthenya niguo ikamenyeka mikorobia yatuo kwa ng'ania mikorobia ringi rutagwo nyumba to mikorobia ndituagwo nyumba mikorobia igatuo mwene mikorobia ni iratuo iyo ni ndumiria kunjirite na njira kuria kahoini maracamanirie kuria Gideon ni maracamanirie guku gwitu na ithu ni tukugia na mwicamanio niguo tumenye andu aria mangikorwo magika ciiko icio cia guthinia atumia aria akuru na hau noho maronera kanyamu koguo ndumirio ni ekuhete na njira hamwe na inyui tiga no mwiri atari naguo guku maundu-ini mothe twinake guku tuikare tuyumiriirie na itini nyingi andu matikana guku barabara mungira haria mwena uria wa kianda hena iti cieho kuria thutha ni kundu kwina ciiruru nene muno koguo onongo agitio ikare na hau no tukuiguana undu ucio ungi ni ringi uko wina undu kubatara wa gwiteithia kimwiri wacoka haha thutha haria haite icio waitwa kanyumba kama bati cioro ci hau ungiuma uguo coke micii no iguku kundu guothe ona kuingiritio ngari itura riri ni ria thayu utangikorwo wina undu muru urenda hihi ukorwo winaguo uti mundu ungikuria kiuria kwa mahinda maria tuko twi guku mugio muri anyite ugeni na munyite ugeni kundu gwi thayu kuona ithui tuke tutige thayu na ria turi tuga guthie turithie na thayu
Tumuhore ruhi. Thank you. Na tuthiete wega. Riu ni tukwenda twarerio ni mwaria wa family na tondu no toigua cibu athire kuria tono kwaragia na Ima Muthoni family tukwarerio no Muthoni ona ithue eto Mr. Wiganjo na nitumuhore iruhi agiuka nari mwarimu na riu no mwarimu na ni aritaite no na atari mukuru na niendete Jesu. Thank you. Muriega. Njĩtagwo Iganjo wa Kabi, ngabatithio John. Na MC gwiciria nĩ mũrata wakwa mũno. No kĩo aranjĩta. Ũguo iga ndĩ Muthoni gũkũ. Ithe wa Muthoni nĩ my uncle. Uncle twendanĩte nake mũno. Tugateithania nake hĩndĩ ciothe maũndũ-inĩ. Nake Muthoni nĩ mũndũ tũyaine mũno. She's my first cousin. Na nĩ twaragia nake nginya na WhatsApp. Koguo nĩ tũyaine. Na ndũgũ itũ nĩ yanenehire ona makĩria rĩrĩa my mom-in-law ahurũkire. Nĩtwateithanirie na Muthoni mũno. Nĩ mũndũ wĩ kĩo, nĩ mũndũ mwega. Ona nĩ ndirikanaga no athomire a tribute as a daughter. Muthoni no ndege gũkorwo tukionwo nake gũkũ mũno. Na nĩ njũĩ nĩendete Mwathani. Ona ũngĩramuonire ta rĩu ũguo ndĩraria, araragia na kaũndũ kangĩ ũkaigua mũndũ ũyũ ena roho mwega thĩinĩ wake. Atĩ ona angĩheo chance nĩ kũrehe riri wa Mwathani harĩa andũ marĩ. Muthoni ũmũthĩ my meditation rũcinĩ ngũthomaga Daniel 6:3 ithathatũ kamũhari ga gatatũ na ga kana karĩa koigaga atĩ Daniel arĩ na an excellent spirit. Daniel had an excellent spirit. Na nĩkĩekaga maũndũ marĩa mothe ekaga tondũ Mwathani akoragwo thĩinĩ wake. Na hĩndĩ ĩyo no ngũciragia ũhoro wa Muthoni tondũ nĩ ndĩmwendete mũno. Ngeyũria atĩrĩrĩ, na ti kũhunjia ndĩrahunjia please. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa monekaga me hakuhĩ na Mwathani mũno kana moyaine na Kristo maũndũ mao moimaga gũkũ thĩ ta mena thĩna? Ndarora mũndũ ta Paul the apostle na the other apostles. Paul ndakĩrĩ nĩ mũmũĩ inyuothe nĩandĩkĩte mabuku maingĩ. Nĩ wacemanirie na Jesu. Ndoimire thĩ ĩno na njĩra njega na gũtuĩka arehagĩra Kristo riri. Nĩ kũragwo oragirwo na anga nĩ gũcinwo acinirwo. Apostles arĩa matũraga na Kristo gũtirĩ woimire gũkũ na njĩra njega atĩ o gũkoma akahurũka. Makuire na njĩra ĩtagĩrĩire. Reke njuge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire he Mwathani, he mũndũ wa Mwathani. Tondũ tugaga gũtirĩ ũndũ wĩkagwo mũru mbere ya maitho ma Mwathani. Kristo we mwene ũcio watwĩrĩire, watwoheire na gĩtwonania na Mwathani na Ngai we mwene hinya wothe. Onake gĩkuũ gĩake githĩ gĩtiakĩrĩ gĩa kwambwo mũtharaba-inĩ, kĩarĩ o kĩa ruo.
mũrũ wa Ngai. Rĩrĩa ngũ reflectaga ndona onake my dear cousin nĩ gũthama athamĩte. Niĩ ona ndirona ta akuĩte, ona ndingĩtĩkia na akuĩte, tondũ arĩa metĩkĩtie Mwathani ti gũkua makuaga, nĩ gũthiĩ mathiaga transfer, makoima thĩ ĩno magagĩthiĩ gũikarania na Mwathani. Ũira ũcio ndĩraruta from my heart, tondũ nĩ njũĩ Mũthoni na gĩkuũ gĩake nĩ ũira wa atĩ arĩa makoragwo na Mwathani, arĩa mamwendete mũno, na ndikwenda magĩe guoya ona arĩa me haha, angĩkorwo piũ nĩ mũyaine na Kristo, beware of how your death will come about in this world. Tondũ ũguo nĩguo ndĩrona. So on behalf of my other uncle, my aunties, gwĩciria uncle Wataku nowe wĩho, acio angĩ matirĩ ho, no ndĩna aunts aingĩ arĩa tũteithanagia nao maũndũ-inĩ mothe. Njuge ndirona ta makinyĩte na no kĩo ndetwo na ngagĩkena mũno ngĩma represent haha. Njuge twĩ hamwe mũno na mũciĩ ũyũ, nĩ tũĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ, no Ngai mbere. Na rĩu tondũ niĩ ndaria ndĩ mũthoni wa gũkũ, nĩ ngwĩta one of the daughters, one of my aunts, Donna Goko, who is even better placed to speak on my behalf, on the family's behalf. Etagwo Muthoni. Sari, please welcome and say something. You want? Okay. Niĩ kũheo handũ hangĩ anjĩra nĩ ekwaria thaa icio ingĩ. Etagwo Muthoni, matuĩtwo mũndũ ũmwe. My wife etagwo Beth Muthoni, matuĩtwo ũndũ ũmwe. Shushu Muthoni. Koguo thengiũ, mũigue wega, mũikare wega, tũtirĩ na kĩeha, ithuĩ no Mwathani tũragoca. Amen. Tũmũhũre rũhĩ. Thank you Mr. Waiganjo mwarimũ. Ekwaragia araria ta Muthoni no arĩ mũrata wa Muthoni, ũguo aria ta mũrata wa mũciĩ. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta mũndũ ũrĩa ũkwaria handũ ekwaria handũ-inĩ ha family. Rĩu nĩ ngwenda gwĩta ũrĩa ũkwaria handũ ha thoni, nĩgetha athoni othe arĩa magũrĩte gũkũ na arĩa mendetie ũguo, na the family ĩno nĩ nene, ekwaria ũhoro wa arĩa mendetie family-inĩ ĩno yothe, kuma itherero nginya harwo na gũkũ rũgongo. Nĩ ngwenda gwĩta Reverend Canon Julius Maina. Reverend Canon Julius Maina. Okay. Nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona rĩrĩa gũkuĩtwo ithuĩ to mwega. Ĩni Ngai nĩ mwega mahinda me mothe. Njĩtagwo Reverend Canon Julius Emeritus, ndĩ mũhonoku, unjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ athoni othe handũ-inĩ hanyu, nderwo njarie kiugo kĩmwe kana ciugo igĩrĩ. Niĩ mwanake wa my brother ahikĩtie mwarĩ wa nyina na Muthoni, koguo ngĩrĩ Muthoni. Mũciĩ ũyũ ti hĩndĩ yakwa ya mbere gũka, na Gĩkũyũ ndiũĩ kana gĩa gũkũ no ta kĩo gĩa gwitũ, atĩ ngarĩ ĩhĩtagwo nũ, atĩ nĩ mũndũ, nĩkĩo tuoka tũhĩte ngarĩ. Is unfortunate mũirĩtu ũyũ nĩ atũtigĩte na njĩra ĩyo atũtigĩte nayo. Nĩ tũmenyerete gĩkuũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahutĩtio nĩ gĩkuũ
na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No gĩkĩ gĩtũhutĩtie kĩrĩ kĩa mwanya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrigicĩirie. Na no hoe tũheagwo ndeto cia ma, tũtigage kũhenio. Ndiũĩ kana nĩ matũ makwa maraiguire hwaĩ atĩ mũirĩtu ũyũ atĩ nĩ yetagwo ndũ atĩ nĩ arekirwo test atĩ ndũ postmortem atĩ irauga nĩ kũgwa aragũire mahiga-inĩ, no ararĩ mũringe mũtwe. Mahiga ma gũkũ manyu kaĩ me moge atĩa ma kũrenga mũndũ? Mahiga ma gũkũ kwanyu nĩguo mahana? Gwitũ gũtirĩ mahiga ma mũthemba ũcio, na nĩ tũheagwo ndeto hĩu. Tũtigage kũheagwo ndeto ndigariga itarĩ hĩu. Andũ menda gũteithia andũ nĩ mamekĩre ndeto cia ma. Kana nĩ atĩ andũ aitũ maragie ndeto cia ma, matigage kũhenania. Rĩu ona gũkĩhana ũrĩa kũhana, nĩ agĩthiĩte na arĩ gũthiĩ mwĩrĩ wake nĩ tũtigĩirwo. Twagĩtigĩrwo mwĩrĩ wake no mũhaka tũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩwagĩrĩire. Tũkĩhoe thirikari magĩke ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, na matigatige ihiga rĩikarĩire rĩngĩ nginya tũmenye the root cause ya gĩkuũ kĩa mwendwa witũ. Ithe wa Mũthoni, gĩa na hinya na ũmĩrĩria mũno, tondũ Ngai e hamwe nawe. Ona arĩa maciaranĩirwo maitũ muwe na nguvu. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ, ndekũmũtiganĩria na ndamũtiganĩirie. Fellow mourners, nĩ tũmĩrĩrie na Ngai ararĩ kuo ira, na arĩ kuo ũmũthĩ, na arĩ kuo rũciũ. Nĩ Alpha na Omega. Mbarikiwe sana sana sana. Tũmũhũrĩre rũhĩ mũthuri ũcio. Tũthiĩte wega nĩ gwĩta mũndũ ũngĩ, na nĩ tũgũkuhĩhia, tũgũthiĩ tũkuhĩhĩtie handũ-inĩ ha arata. Nĩ ngwenda gwĩta Dr. Wachira. Dr. Wachira, ndikane hakuhĩ. Dr. Wachira. Dr. Wachira angĩkorwo atarĩ hakuhĩ, Timo eha. Timo haragĩria eha. Mũno. Wa, nĩkuonete. Nĩwe ũka. Ekwaria handũ harata. Hakuhĩ. Kanitha, family, arata, fellow mourners, good morning. Nĩ ngwenda kũrũgama haha njuge ta mũrata wa mũciĩ ũyũ na mũcũ ta mũrata wa Beth, ũgarie ciugo igĩrĩ ithatũ. Atĩ Beth twamenyanire nake through sisters na brother yake. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno wakwa wa kũgweta nĩ atĩ rĩrĩa twamenyanire na Beth tũhanĩte arĩa twambĩte kũmenyana nake mbere ya sisters ciake na brother ciake. Mũciĩ ũyũ njũkĩte kũrepresent family yakwa, njĩtagwo ithe wa Ciko na nyina Ciko na ciana citũ. Kaũndũ karĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ kahinda karĩa twamenyana na Beth, mũciĩ ũyũ nĩ ndĩraingagĩra anytime. Na no nginya ngwete haha atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokaga mũciĩ ũyũ, ona nyina Ciko angĩraigua ndathiĩ kwa Beth, ona ndaranjũragia gũcoka thaa cigana, kana akanjũria kaĩ Beth ũcio atangĩũka. Na ndaingĩra kĩhingo gĩkĩ, ona ingĩrokire Beth atarĩ kũrĩ ngũmwĩra nĩ ndakinya wĩkũ, agoka tũgathondeka cai tũgaikara nake haha nja. Tondũ rĩu nĩ gũthiĩte rĩ, na nĩ tũrĩ na ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ citũ. Niĩ hakwa ona I remember hĩndĩ ĩrĩa ndahũrĩirwo ngĩrwo Beth nĩ agire, ndaumaga wĩra na huku Kiambu,
na rĩrĩa ndacokire kũnyita riboti twacokire gũcemania na ngari ya borithi harĩa mwena wa Thika Road. Ũndũ ũrĩa tũngĩenda no nginya tũgwete tondũ nĩguo kũrĩ na hena mũndũ gwagweta haha mbere yakwa nĩ atĩ angĩkorwo hihi kwĩna mũndũ ũrekire gĩko kĩrĩa arekire na atuĩka gũtũtunya mbethi thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no kwage hihi borithi no matuĩke nĩ meka ũtuĩria na no kwĩrwo ũrĩa gũkwĩrwo, but what we believe nĩ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya gũtirĩ thakame ya mũndũ wa Ngai ĩgeka atĩa, na ruo rũu twĩna ruo ona ũmũthĩ ũyũ nĩ rũkarĩhĩrio nĩ Ngai. Ndigera kũigua ta ndĩna kĩeha mũno tondũ mbethi arĩ mũrata wakwa mũno, no nyende kũgweta ĩtondũ nake no agwete korwo nĩ njĩkĩte atĩa, atĩ kũringana na ũtuĩria ũrĩa wothe wĩkĩtwo gũgatuĩka everything is pointing atĩ mbethi kwaria ma ti kwĩyũraga yũragire, na tũtigwĩtĩkĩra kwaria tondũ ithuĩ ta arata tũgakwaria ta family tũgakwaria no ũkaharĩria mbethi thaa ici ndangĩhota kũũkĩra na ndangĩhota kwaria nema. Koguo ithuĩ twenda ũrĩa tondũ some of the agents could be here ĩtiguo mũthiĩ mũmere atĩ nĩ twĩna ruo na ruo rũu twĩna ruo ngoro-inĩ citũ nĩ rũkarĩhĩrio na rũkũrĩhĩrio o tũkĩona thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũrĩa tũngiuga kahinda-inĩ gaka tondũ o ũguo twĩrwo mwĩrĩ nĩguo twĩnaguo haha mbethi tũtirĩ naguo, atĩ mwathani atuĩka kũmĩkĩrũka gĩtathiraga arohurũka ũhoro na family tũmenyage atĩ mũciĩ no tũrĩkaga atĩa, no tũrĩũkaga na arata no tũrĩkaga atĩa, no tũrĩũkaga na tũkanyua cai na tũkarĩa na tũgeka atĩa na tũkanyua sawa sawa. Ngai athiĩ na mbere na twĩyũmĩrĩria. Asanteni. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you. Nĩkwarĩ na mĩario mĩkuhĩ. Ũhoro wa ma nĩ ũcio atĩ he mũndũ wa thirikari ĩno ya Kasongo ũroigĩte atĩ nĩ gũtindĩrũka atindĩrũkire akĩgwa. Ũngĩtara harĩa ahoyagĩra na harĩa mwĩrĩ ũrarĩ, atangĩkorwo arĩ mũrwaru mũtwe ndangĩkorwo athiĩte hau, ona ndũngĩthiĩ, ona ũrigwo angĩkorwo athiĩte hau gwĩka atĩa. Na nĩmwe kwenda na thirikari ĩno ĩgatuĩragia maũndũ ĩgatiga kwaria maũndũ ũguo reckless, tondũ ona andũ mekĩte ũguo no kuo megũkũ, ti atĩ mekũraihu megũkũ, no ngoma matirĩ gũkũ nĩ matũmanĩte kwĩna agenti ciao, no na mbica no marahũra ũrĩa iriona nĩ moerwo nĩ tũĩ nĩ kũmũraga mamũragire na Ngai nĩ agoka kũrĩhĩria. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩtĩkaga ũguo ta ya nyamũ, Ngai nĩ agoka kũrĩhĩria, na o gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire meke ũguo mekire Ngai no ageka atĩa, Ngai no agoka kũrĩhĩria. He mwanake wĩho ũtindĩkanĩte na ũhoro ũyũ mũno, aya marũaga mũno na maũndũ maya, ũyũ nĩ mũru mũno, ũyũ nĩ atetagĩra andũ mũno na tindĩkanĩte na ũhoro ũyũ mũno, na nĩ ũmwe wa arĩa matũmire ngurunge we hingwo tondũ nĩ matetete mũno na akandĩka mũno na kũndũ kũingĩ mũno ndĩrona andĩkĩte na nĩ kwenda ũgeithia andũ nĩgetha tũ appreciate wĩra ũcio ũrarutaga. Etagwo Wagatonye Junior, no korwo nĩ muonaga nyamũ ciake ngumo ndaigana mwene aigana ũguo, no hakiri ciake no igarũre thirikari. Mũrĩega inyuothe family na andũ arĩa othe tũkĩte gũcakaya, wa mbere rekei tuge ona kũhana atĩa nĩ kũrĩ Ngai wĩ muoyo na maũndũ maya marathiĩ na mbere. Amwe arĩa mareka ũũ marĩ o matũra maya, ũrĩa ũkũrĩa ndarĩ haraihu na ndaiga ũguo tondũ ira he mũgomo tũrarĩ naguo harĩa ũrĩa kũirwo matũra nĩ mathũkire, no kaigua wathikĩrĩrio na andũ nĩ maragwetwo. Niĩ he ũndũ ũmwe ngũmwĩra andũ aitũ tũrĩ aika, tigai gũtinda mũkĩgweta thirikari ĩno tũrĩ aika. Gũtingĩtuĩka kũraiywo, gũkoraganwo, njohi ĩkendio, ndĩiguo na haha mũrĩmo he andũ aretwo kuiva na nĩ gwa Chang'a. Maũndũ macio mothe wathikĩrĩria gwĩ thirikari-rĩ, the sovereign power belongs to the people. We must start exercising our sovereign as the people. Tutigwĩkio twara maitho nĩ moka mũno. Ũyũ nĩ muoyo nĩ wakoma, rũciũ nĩwe. Mũndũ ũcio no ũreka ũguo nginya matũra-inĩ mũmenye, tondũ nĩ akuoya ngĩcamania nawe kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkũra. Aciari mũtige guoya, ugai andũ arĩa maragana matingĩtũraga ithuothe. This is so painful.
o ti undu wa kawaida na tucoke tuheo story ni thirikari twirwo mworio mugaikanio andu aitu no nginya tutue itua na tutue itua irumu nie ndaturite ndaigite uguo horo wa ngurunge 2020 ngiuria thirikari ketangioya ngurunge yo me manage hindi ya guku kura bigu gwetwo ici toko wacio mani marorire na kuu nio marekire uguo no muthi no tuguka tuheo rugano ni thirikari he handu ri kinya tumere ona inyu muguthiria kamuti na tutige ikwendaniria iguoya nie nyenda kwariria muingi to wa muingi uciragwo muingi-ini andu aitu turi aika na andu mari aika ri ni meke atia ni mugubanga itura ni mugwitikira kwa kwenderio guoya Isaac tubanganei twite mucamanio twamenye uyu no uratuia uyu niwe uraganaga tugathie kuo tukamuingata ira turaingatire umwe haria na ni athamire utuku ndiuka turaiguithania i ndio tinda tukihakana maguta ni ruru tajira ruru hana atia. Let us be realistic for once. Ni muraigua ruo mucio waingira nduma mucio rai mukenu na ni nduma ya kureherwo tucoke tukiri uguo hapana bana ona Ngai ateithagia witeithĩtie tutige maundu mothe tutige gutigagira Ngai tondu rekei ndimwire kiria kirathukia matura maitu ni ati hongo ire rathi na mbere taru ndirorire kiuria kihuthu muno uraigua ng'ombe ni ayo ng'ombe ni cinda no ati ni gwikio muhuko ithitegeragia bara ithi gutire road block gutire patrol mukiuga ati ona thigari ici itirakimuia na ndenda kwaria uguo mehana na rĩrĩa thikari mehana ni ndienda kwaria hithĩte tondu rĩrĩ nĩ inyuĩ mwĩ bara nĩ inyuĩ mũtũrangagira bara na ng'ombe nĩ iraiywo nĩ inyuĩ mwĩ bara nĩ inyuĩ mũrora matura na Chang'aa nĩ rendio na nĩ tũramona mũgĩthiũrũka na nduthi mũkĩoya mahaki mũnjĩre nĩ amarakĩrera waganu na tondu rĩu nĩ twagĩkinya thirikari ĩyo ĩrakĩrera waganu tũtigĩtua itua ritũ twamenya nĩwe no aratugia gũkũ nĩ gũthama nĩ tũkũiguithanĩria ũguo rekei tuge gikuũ gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũico na aganu rathi na mbere Karebu nĩguo wa mũico tũiguithanĩriai andũ aitũ tũiguithanĩriai Ngai wa muoya mwĩke wega na rekei ndĩmwĩre ona kũhana atĩa turagiai maru mũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tũtawatwa kuria gatonya na twĩ hamwe mũno poleni sana. Thank you tumuhũre rũhĩ mwanake ũcio nĩ ekaga ndenda tũrũgame na igũrũ ithuothe timuke haha nigetha twambe tuine rwĩmbo nigetha tuthiĩ tũthiĩte ũguo.